Ona thengia wa mĩkana ya ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ na atongoria a makanitha kũrĩ maabitha a borithi matige kũhũthĩra hinya mũkĩrũku rĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani, ikuũ makĩria nĩ cihanĩkire ũmũthĩ thutha wa maabitha a borithi kũratha arũrũngani ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri na kũrĩa andũ matanyihĩire na makuire na angĩ kĩhĩri matigwo na nguraro njũru cia rithathi. Taũni cia Kitengela, Kangemi, Ngong na Naikuru nĩ kũmwe gwa kũrĩa arũrũngani mahũrirwo rithathi rĩrĩa ngahĩha itumũkire mĩrũrũngano-inĩ ya kũririkana mũthenya wa Sabasaba rĩrĩa bũrũri warũagĩra wĩyathi wa ciama nyingĩ. Taũni-inĩ ici ciothe mĩrũrũngano ĩno ĩkwambĩrĩirie na njĩra ya thayũ mathaa-inĩ ma kĩroko, no gũgĩkinya mathaa-inĩ ma mĩaraho mĩrũrũngano yacenjia na ngahĩha ciambĩrĩria gũtumũka. Taũni-inĩ ya Kangemi kũrathwo kwa mũndũ ũmwe gũcũngĩrĩre nyanake kũhinga barabara ya Waiyaki Way na ciakia mĩaki gũkũ igĩtitimũrana na maabitha a borithi arĩa mekũgeragia kũhorohia matũkũya ma mũingĩ. Mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado o nakuo gwatinda nguthũrano cia nyanake na borithi na njikanĩrio ya mahiga rĩera rĩa kũruta maithori na rĩrĩa maũndũ matororokirie maabitha a borithi mambĩrĩria kũrathũkia marĩthathi. Taũni-inĩ ya Naikuru nakuo mwena wa Kĩũndũ o nakuo kuma kagũrũ ndeithia arũrũngani magĩteng'erania na borithi ta nyau na mbĩa ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire borithi kũrathũkia marĩthathi. Kũngĩ kũgũmĩirwo nĩ ngahĩha cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ taũni-inĩ ya Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa mũndũ ũmwe arekwĩrwo nĩ akuire kumana na nguraro cia rĩthathi. Gũkũ nakuo mwena wa Kangarĩ kaunti-inĩ ya Murang'a andũ kĩhĩri magĩtigwo na nguraro njũru cia rĩthathi. Ikuũ ici ciũkĩte ona thengia wa rũhonge rwa borithi kwĩranĩra ũgitĩri wa kũigana kũrĩ arũrũngani na kũgitĩra indo cia mũingĩ. Kwa ihinda rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ikuũ cia arũrũngani na ehĩtũkĩri ũndũ ũrĩa ũrakuruhanio na maabitha a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani.